Mweri ũmwe tu thutha wa President William Ruto kweheria mũkana wa ũgethi wa mĩtitũ ũrĩa wagathĩkĩtwo mĩaka 6 mĩhĩtũku, ikundi itiganĩte iria ciĩkuruhanagia na ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ cionanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ikinya rĩrĩ. Careful so that that moratorium is not exploited, it is not abused, that we bring down all the trees indiscriminatively, and therefore we are very keen to make sure that we monitor what kind of trees are being brought down. If you cut one tree, you plant two. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao na ũrĩa nĩ wa mbere kũhanĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, amemba a gĩkundi kĩa Women in Nature Network nĩ morĩtie thirikari ĩgathĩke mawatho marũmu ma kũgirĩrĩria wanangi wa mĩtitũ, kuona kuma rĩrĩa mũkana ũyũ weheririo, ũgethi wa mĩtĩ nĩ ũcokereirie na gĩkĩro kĩnene. We need a clearer way of how it's going to be done, because we've seen the consequences of clearing forests. The rivers just run dry. Ciĩgiĩ kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie thirikari gwĩkĩrĩra mĩhang'o ĩgiĩ ũthuthuria wa mĩmera ĩrĩa ĩngĩtiria riũa inene nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. We used to know that by a certain day or certain month the rain will fall, and people prepare their farms, they're ready to plant, and the rains don't come, and we have massive crop failure. It's looking at crops that can withstand drought and little rainfall. Kũhana ũguo, thikũ 5 hĩtũku, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ yateteire itua rĩa kũhingũra ũgethi wa mĩtĩ, ĩkiuga mĩtĩ nĩ gĩtugĩ kĩa ũtonga wa bũrũri, kũrĩa makĩria ma ĩka 12,000 citanyĩtwo kũgethwo mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.